Orio augire ti kurota. Reke. Niguthi athiite. Wow. Ate ndikuhoya ahoete muno. Akehinga. Nekio kiu no kio. Atiriri kwaria horo ama athire agithia na gutire hingo ari agakiaria. Athire kwareria thirikari ku. Atiriri. Reke ngwire. Ndirarega ndiakihoya nehinge but kwaria horo ama biu ndirona ukiuma thirikari-inĩ no Ngai agwĩtĩkĩrie gwake ũguo ikaire tondũ aragia maũndũ tarĩu akĩaria ũhoro wa Charlie ũiguaga andũ makiuga atĩ maũndũ ndaraigama Ngai acoke agwĩtĩkĩrie wone njĩra ciake cia thahabu utwarwo kuo atĩ wone nginya nyũmba ihana ta irĩ muoyo ta iraria atĩ ta ciĩ muoyo ciakĩtwo na indo ciĩ muoyo. Yes. Hau rĩ tũtiĩmenya wega tondũ gũkũ menye ta rĩu kwĩ mũndũ wakuire agĩthiĩ gwĩkora wetagwo Jehova Wanyonyi. Yes. Kenya ndũrĩ ũndũ ũtangĩigua tũraĩra mũtumia ũngĩ nake arakira na gũkũ araiga atĩ nĩwe nyina wa Jesu. Rĩu nake gĩkũyũ-inĩ tondũ gũkũyũ-inĩ gũkorwo gũkirĩte rĩ niĩ gũtirĩ na ũndũ ũrathiũrũrũka oigĩte andũ mbici. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kauka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Asante sana. No rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maya kana marĩa mũndũ acemanagia namo mũthenya o mũthenya nĩ magiragia rĩngĩ ona ũkendaga kũinĩra mũthamaki ũkaigua ta kũngerema. Nĩ kwendaga kũmũinĩra na nĩ ũkũbangĩte kuma o kĩroko. Nĩ ũrĩka atĩa? Nĩ ũrĩmũinĩra. Nĩ ũrĩmũgoca. Yes. No kene. No kenuke. Tondũ mĩbango ta rĩu ya mũthenya wa rũciũ rĩ kaingĩ na kaingĩ makoragwo nayo ũmũthĩ. Andũ aingĩ makoragwo nayo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Wagĩkorwo wĩna mũbango ũcio kana okorwo hindũkĩrĩ na mĩbango ĩyo maũndũ marĩa rĩngĩ magũkoragĩrĩra rĩ magatũma rĩngĩ ũcenjie nginya utaratibu wa maũndũ marĩa ũrabangĩte tondũ ta rĩu there was this gentleman who is very very much complaining and is how he has been treated by this country. Yes. Yeah. Bũrũri ũyũ ndũmũtwarithĩtie wega ũrĩa agĩrĩirwo gũgĩkorwo agĩkaja ũkĩmũtwarithia tondũ rĩngĩ na rĩngĩ tũkoragwo tũkĩgeria ũkageria tu nĩgetha ciana cione gĩa kũrĩa we nawe ũikare hi wega mũrĩe mũhũne mũkome ona rĩngĩ kwĩ andũ matarĩ maũndũ macio maingĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ nginya werirĩria kũgũra ngari thĩinĩ wa maica make. It has never even clicked tondũ it is neither here nor there to them. Ndarĩ eciria maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũcio ma mũthemba ũcio kwĩ mũndũ ũtarĩ weciria kũgũra nduthi tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wa scope-inĩ yake. We bata wake nĩ kĩũrĩa ekaga ciana irie ithome kuma hĩndĩ ĩyo kana arĩkia macio rĩ agĩeterere karumbeta na kangĩkinya tene rĩ mũmenye ũrĩa mũgeka nako mũmenye ũrĩa mũgeka nake inyuĩ. Rĩu rĩ mũndũ araiga atĩrĩrĩ last week kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ mũndũ wĩrutagĩra tũmawĩra twake wanyita mũndũ wĩkaga atĩa erutagĩra tũmawĩra twake na nĩ mũndũ ũkoragwo na nduci ĩno ĩtagwo yarĩ ya gũkua andũ ĩtagwo bodaboda wanyita ya gũkua andũ ĩtagwo kĩ bodaboda rĩu rĩ agĩtwo nĩ mũratawe mũndũ wa kĩũĩ akĩmwĩra toka ũnjoere generator yakwa haha tondũ nĩ ahana ta yarehe thĩna ũtware habundi ũrĩa tũtwaragĩra rwanyita na nĩ akĩũĩ ũrĩa akĩrĩhagia anarega ti mbeca ciĩna kũrĩa irĩ arĩhagia ciringi akaigana rĩa 50 gũkĩmĩoya na kũmĩtwara agĩthiĩ akĩoya generator atũraga oyaga nĩgetha ĩthiĩ gĩke atĩa ĩgathondekwo akĩoherera nduthi-inĩ yake oherera nduthi-inĩ yake rĩ yarĩkia kuoherera nduthi-inĩ yake magĩkĩrĩkanĩra na mwene wethiĩ wana wakinya hau rĩ ĩrang'ania mĩthondeka anjĩre nĩgetha nawe ngwĩre ũthiĩ wĩke atĩa ũmĩgĩire akĩoherera nduthi yake na akĩoherera generator nduthi-inĩ na agĩkũra o aina kona igĩrĩ ithatũ ũguo rĩ ici thigari atĩa thigari moko igũrũ
Wanyita generator watwarago ula makiragia mundu hii generator unapeleka wapi unaenda wapi na generator unapeleka wapi hii twara generator ni thuku mundu ndatwarira haya we nawe ri na tutirakiraga iha helmet ndire nduri helmet nduthie marwa ma insurance asa ndiri alikuita murigo no me holo ni ukuhana to gwika ati ukuritoha tondu riu ri we mwanake ri nduthi yaku nduthi ni yakwa tungimenya atia ni yaku ona no muhurire mwene generator mumurie sawa reke twambe tuthie twakinya station ni mugwika atia station nduthi ra generator ng'ong'o igathika igwara cigagwo station cio thia kora nduthi cio thari kia mbere kuhurira mwene ki generator Kamili yes no akinya acha ndikinyite ukwenda atia anyitwo no ni thigari nduka ceceni akiri hondi wanyitirwo kika utanamera generator ti yaku ndamera ti yakwa maiga we uke marenda atia marenda gukuona we mwene generator kireke ngiuke sawa wamenya thigari igenagio ni uguo muno reke njuke amatiendaga kuigua aria na uyu akinya ri mwene generator ri generator ni yau ni ya Kamili ni woka aya generator ni yau ni yakwa gituanie ni yaku tondu twamikora na mundu wa nduthi na generator ni iraiywo muno ona tukururaga tondu hena generator ithatu ciurite anekira ta generator ti yakuigira maru ati wagura rithiti ati ruthikiririe ria ndakwirire Kenya kwina uru ukoragwo ukiurura kuo utari mwega ri atwaiga atia generator ni yakwa wina marua ma generator ndagurire miaka 5 mithiru uigikonji wona ugikona kono wona ukigita marua ta macio kweli tathi haria mwarie na uria avande weka mbili ndani sasa mimi mnanisikia nini afande? Sasa kusema generator ni yangu, sasa utataka evidence gani ndio ujue generator ni yangu? Ama niende kuonyesha mahali nakuaga? Hata anaongea baya adikia hata bagi hapo na resisting arrest adikia bagi na kutusi afande andika zote matuira uruo oku ne generator tena na ndika tena miaka ona ratoro kwa fundi na ndiraruta wira. Unajua anaibaga hizi vitu mzee wanasema ni yao na ndikuiba ameiba. Hata wewe waduthi sijui hata wewe waduthi ataweka ndani. Hata hiyo duthi yake haina barua. Hata hiyo duthi haina barua, hata hakuwa na helmet, hakuwa na nini. Hana hata driving license, sijui anaingia kwa barabara namna gani. Weka wao kotini kesho asubuhi. Weka hao ndani kotini kesho. Avade tukiongea avade sababu sasa hii kitu mzee sasa ndio ni kitu nalisikia hata silikuwa ni waatie hii. Okay ingera ri utanetio thimu ri ucio wake ri wa generator ri auga thimu alo wa Monica ona nie ndanyitwe ra andu othe oguo na wire pastor leta simu leta hiyo simu na utakia tu moja na mjipi atawanyito lale maje tia thimo kogo ndo ati ndio kehorera na yakwa ri ndo ngenyita ndego ko ceceni memo kamado katoka ajita ego thieri
Rebo borithi na kindu kingi arenda. Arenda evidence. Yes. Ya kuga generator ni yaku. Na ole nake nduthi yake marua. Nduthi yake marua. Riu ri marua ma nduthi ri. Gwatuika ni moneki. Ni monekire. Tondu nduthi ikire na nyamu no itagwo kiria. Rogo buku. Rogo buku ikire. Ikireho. Ikionekana ni ithe wa mwana. Rogo buku iri ni ithe wa mwana ki uriku. Uyu. Haya no neima na helmet. Aca. Ena marua ma gutwarithia nduthi. Aca. Wacha akaeka ndani. Kesho niko tisi. Mzee unaweza beba nduthi yako. Itiga mwana. Aca. Oyo wa generator ri. Aroka na itago oro. Yes. Evidence. Oro evidence. Yes. Mutumia akatiwa wa mbere. Mwake munyita afadhali mnamshika hii generator hata mama kwa nini hujakuja na risiti? Mama hata tutaki hiyo story mingi hapa mama. Kumekuwa na ripoti mingi za hizi magenerator kila wakati tunasikia tu zinaibiwa. Na ndio hata tulikuwa tu tunapiga round tuko on very high alert kuhusu hizi magenerator na watu wa nduthi inasemekana ndio wanabeba hizi vitu. Sasa kumekuwa na complainant na sasa hata hapa tuko na complainant wawili ambao wamecomplain mambo ya generator. Sasa pengine generator itakaa hapa ndio wale ambao wamekuwa wakicomplain tuwaite wakuje waangalie kama generator ni yao. Wanyita. Yes. Eta kameri. Sawa tena aya weki meno generator ni gutia Yo dakidana ni odi magana yo riu go igeja na riu go ri mukwenda ate we thi goka last day thi goka last day kenya kere na kama mongo mali nduka yes mwana wakwa we uciatarira OCS abukiro le OCS ko turingi murekereria cio eure muthuri ucio aroragia atiriri okoro hena muborithi wena generator ya miaka 6 wena rethiti eyumerie we eke atia eyumerie tondu iratathi riu tikibandi aca tari ukumenya ki ungiruta ndigacoka kaiga atiriri thigari icio ri iturite oku no monaga generator igitwarwo na ki na ni mani kuri mamarima ni kuri mamarimaga nyamu icio ni cia kuhura mai na tondu nduri ngari uri gitwara na kine na ni thukire riu araigaga atiri riu ni maturitoria era tondu ritaga bundi mucie tondu yukita mucina ngika uthina oka mucina gako ekanya mwana na kugira kariganire nduka-ini ni maturitoria na morori uriku ikai tondu indo icio ndungikona yo mostly kindu takio kia ati miaka 6 na rithiti iyo uigite ku urutite ku meigite ha generator urutite ku utire ndungikorwo ai Tenera Guinea. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Mapenzi kererembe nayo vita kererembe zaidi ugo no guthia wendo ni gutumaga andu ta wendo rakiru gutumaga nginya karango arire ta ndoni rakirira hoae Isa kenya ire guku mitambo-ini muno online oyo koni witu ndigite te press conference tukamudizon agira kauga kia kamera ndire agira akia kamera ndire ndakuririra andu aya arire arikira mauke no mari mugiria arikira ai kero kuri bara tutigera cia karangu tugehe muthungu wa Ruiru we unajua msungu wa Ruiru sana msungu wa Ruiru
Musungu aroiro aracomokire oroko arauga aracomoka tura ni erigite guthie heaven ndika nuonete horo cio ni nyonete ko na ende to ni umeine twamia iria arajaya araiga nyumba cia kuu ni ire muoyo ciake kuna barabara cia ngurudi ndaronia maundu macio mothe arona aikiega ndaronia maundu macio mothe nionete maundu na twari nake mweri riri twari nake mweri kenda inde ya uhiki wa mundu gwitwo Alan and Beatrice. Yes. Twari nake okure Mbemburi. Na ndamurora ari akiaria haria mbere ri. Ndionete ta mundu urotete. Ndionete ta kundu athiete. Yes. Mundu ndukera hurire aranjuria atiriri. We horo cio ni uiguite. Ndamura horo cio ndi uiguite. Aranjuria ati ni kiundu ge thirikari ni no yothe kana ni we wika. Yes. Eza maundu mangĩ maundu mangĩ mendaga ũgakira namo tarĩ ũkĩgĩa na kĩũndũ ta kĩu tarĩke nduĩke nĩ ndarota nĩgetha ndũyona irio kũrĩa kĩrĩa kaingĩ ũrĩaga ũkĩrĩa ũgĩkoma rĩ gũtuĩke gũthuthuria na wĩkĩtwo kĩrĩa ũrĩire nĩ kĩnditamainaga kĩrĩa ũkũrota kĩrĩa ũrĩire mũthenya waku watinda atĩa onaguo nĩ nditamainaga kĩrĩa ũkũrota apprehensions iria wĩ nacio maũndũ marakũhahũra tũmatuanda tũrĩa twĩ kuo maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire ithe tiguo maũndũ macio mothe nĩ matũmaga mũndũ ageka atĩa ũkarota na fears na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ mũharu wega properly nĩ ũrotaga wĩna mbia ĩndĩ ũrotete wĩna ũtarĩ na mbeca thĩrĩ ũkuona iũndũ cia mũthemba ũcio rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma mũthũngũ arote na ũmenye anda precindaga thirikari tũngiuga igana kwa igana Jesu ekũu rĩ aratera orio araugire ti kũrota nĩkĩ nĩ gũthiĩ athiĩte thigo hau atĩ nĩ kũhoya ahoete mũno akĩhinga nĩkĩo kĩu no kĩo atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma athire agĩthiĩ na gũtirĩ hingo arĩa agakĩaria athire kwarĩria thirikari atĩrĩrĩ reke ngwĩre ndirarega nĩakĩhoe nehinge but kwaria ũhoro wa ma biũ ndirona ũkiuma thirikari-inĩ no Ngai agwĩtĩkĩrie gwake ũguo ikaire tondũ aragia maũndũ tarĩu akĩaria ũhoro wa Charĩ ũiguaga andũ makiuga atĩ maũndũ ndaraigama Ngai acoke agwĩtĩkĩrie wone njĩra ciake cia thahabu ũtwarwo kuu atĩ wone nginya nyũmba ihana ta irĩ muoyo ta iraria atĩ ta ciĩ muoyo ciakĩtwo na indo ciĩ muoyo hau rĩ tũtiĩmenya wega tondũ gũkũ menye tarĩu kwĩ mũndũ wakuire agĩthiĩ gwĩkora wetagwo Jehova Wanyonyi Kenya ndũrĩ ũndũ ũtangĩigua tũraĩra mũtumia ũngĩ nake arakira na gũkũ araiga atĩ nĩwe nyina wa Jesu rĩu nake gĩkũyũ-inĩ tondũ gũkũyũ-inĩ gũkorwo gũkirĩte rĩ niĩ gũtirĩ na ũndũ ũrathiũrũrũka ũigĩte andũ busy nĩ gĩstanti arageragia gũpuu maũndũ mangĩ wagĩrĩirwo gũkira nĩ ma onokorwo nĩ ũgĩtwarĩtwo na nĩ wona rĩ tondũ rĩu rĩ ndarĩ tũthire wĩira ona tũngĩmwĩtia aca na onawe ũngĩmwĩra nĩ maheni rĩ agũkũria kaĩ we ũrĩ wathiĩ kaĩ ũtwarĩ nawe onake angĩkwĩra nĩ maheni rĩ ndarĩ na njĩra ya gũkũbocia ũmwĩtĩkie tondũ macio nĩ maũndũ tarĩu ũngĩũkĩra wĩra nyina wa Ngarĩ ahũrĩre mũndũ ira mũkĩruta wĩra nĩ harĩ ũndũ ũronire na mischievous behaviors Mansaima ngoragia atĩrĩrĩ kakwĩna thĩna kũu wĩra-inĩ nĩkĩ maũndũ maraithaga Ngarĩ araria ma wĩra-inĩ agatuga ti ma wĩra-inĩ nĩ makwa Ngai thĩiniĩ atĩa athiĩte nginya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na akona njĩra cia thahabu Oh, we have jokers.
thina ndigagwo mundu wi gikiro-ini gia gite kiria mundu ucio aikarĩire kia bururi uyu ri no arote no na thaa cia kũhinga nĩcio ndĩraga ũrakĩhinga na ũhũrĩrwo thimũ ĩndĩ time wĩitĩ ũtangĩhinga wĩitĩ ũtangĩhinga rĩu ũkĩrwo no nginya ũrũme akũrũma wahota gũtuĩka we nĩwe odd one out rĩu rĩ maũndũ mangĩ let me tell you maũndũ mangĩ ti maitherũ aca na tũtirauga atĩ ũndũ ta ũcio atĩ ndũngĩkĩka no rĩu nĩ aragua arute tondũ ũhoro wa gũthiĩ kwa Ngai na kuona kwa Ngai ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikairwo na wĩhingĩte rĩ ũcio nĩ ũndũ which needs to be documented wagwo ũkorwo wĩ documented wĩkĩrwo handũ wega wandĩkĩtwo ti woka kũrũgama na gũkũ ũguo kaigaga atĩ nĩ ũrarĩ kwa Ngai aca thĩ yothe ĩbataire gũkorwo ĩkĩmenya ta rĩu ũkĩrĩa ngariki wega rĩ na ovacado rĩ nĩũkuona thabara cia thabu ũrotaga wĩ Amerika nĩ rotaga mwĩna Zelensky no ũcio president wa Ukraine ũgorota nacio agĩkorwo mũkĩonanĩrĩria mwĩ handũ hena ndutura irombũka rathia iria itetigagĩra andũ tiga ici cia gũkũ Kenya ciumagĩra ũtukũ you dream ningĩ no kona hallucinations cia kwĩhinga tari tuke for serious by the mũndũ ũcio nĩ ehingĩte nĩ ũkona hallucinations cia kwĩhinga to maũndũ macio nĩ morendaga kuona na nĩmo ũhunjagĩrio wĩragwo kwa Ngai gwĩkĩ rĩu tũngĩgathiĩ tũkore gũtikorwo na barabara icio mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũkristiano wothe wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno handũ ya ruma abataire gũkorwo oĩ ndeto icio na akona ũira mũiganu hena mũndũ ũmwe tu Mũkenya atĩrĩrĩ ũrathiĩte Kenya nĩ tũmenyete gũtirĩ mũndũ ũtokĩraga akauga ũrĩa arauga nawe mũndũ raugĩte nĩ rakũnjwo mũria ngacigana acokire akiuga wana ũcio mwĩraguo mũtige ndarĩ kĩndũ ta kĩu aigĩte ũkirangirĩte gwĩra mũndũ wĩtagwo Jehova wa Nyonyi ũkirakirĩte kwĩna nyina wa Jesũ gũkũ ndũrĩ maũndũ ũtangĩigua no nĩ megũkĩenda ũira ũkĩrĩiga igũrũ ndũngĩũkĩra ta rĩu atĩ niĩ wona ndokĩraga ngakwĩraga atĩ mĩtambo-inĩ ngakwĩra na niĩ atĩ thikũ ta iria igĩrĩ ndĩrathiĩte nĩ kwĩra ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ kũhinga ndĩrehingĩte na ngambĩrĩria kuga maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo kĩrĩa ũronire kĩrĩma-inĩ na kaingĩ he maũndũ na ingĩkwĩra wone tarĩ mama especially kwaja maũndũ makonainie na thirikari nĩ ũkuona nĩ ũkĩrora gũkona kũrĩa mũrorete gũtigĩkĩra kiugo ngiuga na tondũ tũtirĩ hingo ĩyo rĩ no age nginya accountability yaku ihinda rĩu ndĩngĩkorwo ĩrĩho ta rĩu ingĩkwĩra atĩ opposition ndĩgakorwo ĩ hamwe rĩ kinya 2027 kwĩra Ngai anyonetie opposition ndĩgakorwo ĩ hamwe rĩ akĩrĩ Njirũ ndĩrathikĩrĩria etagwo Njirũ ndegwa ndĩrathikĩrĩria na no kũhoteke atĩ matigakorwo me hamwe you see atĩ marĩ othe ũguo no ũkaigua mũndũ hau rĩngĩ nĩ amũra kĩũndũ kĩa mũthemba you are getting it but Kenya zigũkĩra atĩ ũmere atĩ nĩ ũrarĩ kwa Ngai angoro na ngakĩ ciathire cia ikũrũkire barabara cia thahabu ũigua mũndũ aiga atĩ tanengera njagi horie cai ũyũ ena shughuli egereria njagi ara nini ona shughuli tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maya and you know andũ aitũ by the way nĩ mekwenda mekĩrwo na mwĩhoko mũno tondũ na tarĩ maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Maũra araria rĩ kwĩ andũ rĩu ona matetĩkĩtie atĩ mekuo kwĩ andũ makinyire rĩu makĩũrwo nĩ hinya na makĩaga Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa me thĩ ĩno tondũ rĩngĩ mathĩna marĩa maragerera gũtirĩ ũndũ ũratũma mecirie atĩ kwĩ Ngai rĩu we wandĩkĩtwo nĩ Ngai ũgacoka ũkaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrarĩ kuo ũkaigua merana atĩ nĩwakĩona Ngai nĩ oaire ake ona arĩa maracera kũu arĩa mena mawĩra marĩa manene ithu andũ a nduthi twatigirwo na gũkũ makaya mũthũngũ nĩ wororũrio kwa Ngai
No, eo statement ngutikania nawe ni abataire gukora kiuma kanoni kamwe. Asa. Muse maundu agu etigire. Etigirie we. Yes. Maikarite hau na muka hwaini ri. Akamwe no na muhiko uria ndehingite kana andu aria riu kiria. Andu aria group andu aria ceraga nao. Yes. Egwe andu marona we andikitwo thirikari-ini. Na ndio kana iga ndio aratwaritwo kwa Ngai. Makaiga Nĩmwakiona nĩmwakiona rĩu ona aria marorurio amathiĩte kuonio mwaura no ũrathiĩte gũtema njĩra ũrareke ũrareke ku yake mũrire ũgaikara 2027 ati Kamara iga ati aronire ki augire kwĩna bara cia thahabu kũu nyũmba ihana ta ingĩaria na andũ athaka taki kwanyu itheca nĩ ũrĩ wona thahabu bara yake na thahabu ona thahabu yo yene to bara ũrona thahabu kwanyu Eri kweraga ũhoro wa andũ aya na thirikari ĩno na kanitha nĩ wĩra wao wa gũtũte tirĩrĩ kaithu atũtehingaga ithuĩ katũtehingaga ona ũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mehingaga na mahoyaga Ngai kĩama arakĩoya mũndũ wa thirikari ĩno nĩguo tũtindĩkire arĩko arerirwo kĩatwĩre nĩ maregaregerie magoti na tũigua nĩ mararegaregeririe gũkĩra kĩrĩte ũguo na nĩ ũkũigua nake Sudi ararĩ kũrĩa ũkuaga rũhiũ ũrĩa ũkoragwo na mũceki na icembe ake nĩ oke na riboti cia kũu amwĩre atĩ ndarenda mũkenya no mũgathiĩ magacemania oke na riboti ona andũ ũguo marerwo merire tondũ akorwo ũgacemania na mũkenya wothe Kenya nĩ bũrũri mwamũre atũgĩete riboti cia Sudi kana kũu batie ũkenda gũthiĩ kũu bata wa kwĩhinga ũcio ndendaga maũndũ ũcio na ikeno tiga gũkwĩra Sudi e sawa ũcomoka kĩrabu na gũthiĩ makũrĩa gwake Exo aima Exo agĩtagwo Tibaya kana agĩtagwo ndũ nake acũthie kũu agũikaire akwake kwĩre and I'm telling you about dreams. Yes. Dreams. Ũkĩgaya gũcista day dreams rĩ no maũra mũndũ ũngĩũkaga gũkwĩra ũhoro wa iroto mũthũngũ rĩra wake nĩ atĩrĩrĩ no ũremwo nĩ gwĩka atĩa kũmwĩtĩkia maũndũ macio araugaga tondũ matirarĩ na green light matirarĩ na ũtheri ti maũndũ open wega atĩ ũngĩmwĩta ũmũikarie theri ũmũũrie atĩrĩrĩ waingĩrĩire ha kũgeragwo ĩrĩkũ mũndũ agera tũrathiĩ icioro kana tũrathiĩ waingĩrĩire ha mũthuri tũiguaga nĩ kũrĩngĩtie ikaragio nĩ bita wamethire atĩa au waingĩrire nake nĩ marĩ kũndi kana ũrĩa mũtonyaga ngĩti mwĩna ndoni kũrĩa State House na Itumbĩ nĩ ũkĩmũrangia ciũria getha rĩrĩ ũkĩnyite ũkĩigue harĩa akĩte atĩa agerire harĩa akĩgerete bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ twĩna maũndũ maingĩ ta rĩu ũmenye nĩgetha ũmenye bũrũri wĩna maũndũ maingĩ rĩ ndona Moses Kuria auga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa marekĩkire ira thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kuo rĩ atĩ nĩ UDA ĩratwarĩire ODM rũracio irarĩ ndawa negotiation atwarĩte mwate na harika na kabuti makiunagĩrwo mĩtĩ ũcio nĩ mutha witũ Don't push back. Don't push back. Don't push.
so muruthi wa Juda. Yes. Nawe jaterea nene ya Kiwari. I'm telling you, asante sana. Etagwo Mary Githinji. Rubaro niguo rwitagwo. Muthe nĩ njiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga kwa andũ macokete matarakinyia tũindo kũrĩa kĩrĩa mbunge manengerwo matwarĩre matarakinyia baki kathĩte gũjiguire iga gũgire atĩ ambunge ama magathi magetia tũindo on behalf ya atĩ nĩ tũgũtwara kũrĩa nĩgetha tũmaũndũ tũigana tũkĩhĩtũka kana tũgũgĩkuona nĩguo manengerwo rĩ tũkorĩra njĩra tũindo tũu nĩ tũcokete kũrĩra njĩra na mũtongoria wa bũrũri iga atĩrĩrĩ ena kĩndũ gĩtagwo aero intelligence ya tũnyamũ tũu tũindo tũu na nĩngĩiguire we tũnyamũ tũnini tondũ nĩnjiguire ona hagwetwo ka 150 ona haga komia gwetire tiguo na nĩkũmoragia koria mbunge acio na nĩnguga makĩkena mũno amera rĩu andũ aya ona tũtikũmacĩmu aca nĩkũmoha tũgwĩka atĩa tũkũmoha ndũrĩthia ũgakua irio cia ciana ũkarĩra bara poison ũkinyerie ciana ndũngĩkua irio cia ciana ũrĩre bara na nĩwe wĩkire atĩa nĩwe ũkuire ndũtũmirwo werwo matwarĩre nĩwe gũgĩtwara bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ bũrũri wa magegania na wa managĩ na ona mbunge acio matinakana tondũ na Junet nĩ igire anĩrire mũtongoria wa bũrũri mena mũcio wa ODM mera atĩrĩrĩ maũndũ macio mũraria ũhoro wamo ciugo nĩcio mũrahũthĩra iria itarĩ cio no thĩ ng'ima yothe rĩ maũndũ macio makorwo magĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ gwĩtagwo ta gũcanvass kaũndũ keho ga gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩrukaruka andũ na nĩgetha ũkĩmarukaruke na njĩra njega rĩ no nginya ũmahũnie no nginya ũkĩrore atĩ andũ acio matinainũka moko matheri so it is happening and I try to think ona Kabangi ugire no Kabangi ugire no akiuge no akuĩte 150 nĩgetha rĩrĩ ambunge angĩ makĩmwĩre no korwo ima kũu we tũindo tũnengere we indo citũ ona matingĩkorwo matoĩ no makorwo moĩ atingĩkorwo ta rĩu gũkũ tuge nĩ gũkũ gwa Kamemeri nĩ ndathiĩ na hau ndanengerwo tũindo rĩ ndanengerwo ndoka nderwo o mũndũ rĩ nĩguo ũkĩmũgaĩre kamita kana ona ngiri 10 ũrĩa ndakaga mũndũ ũmwe agacemania na mũthoni amũrie atĩrĩrĩ riboti ndatũma Katarĩ nĩ hagũkinyĩire nakerwo ndakinyagio cio nanga mũthoni ũngĩ akwĩre atĩrĩ he indo ciatũmanĩtwo ĩnduĩ kana we nĩ wonire indo cia hũmũka maita no nginya no maramenya no bagoni maramenya no nĩ maramenya no 150 million is not simple money ti mbeca nini it's not small ona mũruti ndangĩruta na akire ĩyo ti pocket change aca koguo it is either nĩo mahenirie mũtongoria matiekire atĩa matiaciamũkĩrire kana okorwo nĩ ciamũkĩrirwo rĩ itiagĩkinyĩte gakũmi kau rĩu gegũkĩragwo igoro itiakinyĩte gakũmi kau tondũ njiguĩra gweta nginya ũhoro wa kamĩtĩ cia mbunge na ngũgĩ cia icio nĩcio ikoragwo ikuĩte mbũri ta tha tondũ ngũgĩ cia icio maita maingĩ ona nĩcio ciumaga na ũhoro okorwo nĩ mũrakenda kaũndũ gaka gakĩhĩtũkio ndo ari commendation kana kabroko tondũ nĩ njiguĩra kagwĩtwo gaka kamanĩra ũndari rĩu he nyamũ cia tũnyamũ twaguo gũkinyĩra kĩ ambunge tũgĩcenjania moko na ndaigua morio maiga ithuĩ tũtionire kĩndũ ta kĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu twakĩonire anyway reke tũkiuge rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo gũgĩkoragwo kũrĩa rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gĩtĩ kĩu aca tondũ rĩu mũcara ũyũ wa mita rĩ wa mirioni ĩmwe rĩ ndũngĩ no wage kũigana tondũ rĩu nakuo kũrĩa icagi-inĩ ndũrĩ nakuo mathĩna nĩ maingĩ kana andũ arĩa ũrarũgamĩrĩra reke tuge ona gũtirĩ mũmbunge ũcagũragwo agateithia andũ gĩcagi aca mũmbunge acagũragwo ageke oversight githĩ tiguo ageke kĩ oversight na nĩkĩo ũraigua Raila agĩkinyĩrĩria mũno andũ aya matunywo kĩ NGCDF but no wanasimama kidete nĩ kũruta nyama kanua-inĩ ka hiti turuge rĩa tu peke yake tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa campaign ũcoke tũre twehererio nĩ kũruta nyama kanua-inĩ gake kahiti ona gwĩcia marakira makauga na mũndũ ũcio anga nĩ akũrire rĩu makahũrania kũrũria we no iguĩra mũthee ũrĩa ugire ũcio rĩu nĩ akũrĩte
arari horo wa maundu maria matari hota meho tondu riri if there is anything tari wona mbeca icio ituraga ihuragwo ikerwo ni unconstitutional mamikite sure yes ati mbeca icio ni ciatuika entrenched thiini wa gatiba riu ona tikiria ti mawatho-ini ma bunge gatiba-ini yo yenyewe watho ucio uingirio hau matigatunyo kigina kiu migana muthuri kiu mundu ria ona mundu ria wi hori no ria utari hori they are working very hard uria wi ho no ria utari ho uria utari ho ni arenda kigina giki nigetha nake ke atia agi control uria wi ho nake ndangenda kwehera hau nigetha thie na mbere na gwika atia na gwi control but all in all no kiuga ati president ni ekire wega gutumenyithe guturirikania horo wa ngundi cia ndairi ikoragwo mutumia wa gwetete na akaigona ni moyaga nginya 10 na matikoyagira handu hega kwagira kuria ma washroom makoyagira washroom ati ukihituka ukona guoko kwa ima ndurona muneani akolekera gukombaga 10 ugacoka mbunge ugacoka as many as of the opinion say ukaiga the eyes have it cio ndo atumakirie muno atuonaga guoko kwa ima ino ndunamenya ki no muneani no we ukamukira na ni kuhehanirira makahehanirira kiria kioro cioro cia thuri ni kwari miru we ndwatindo we no kuoya wakinya no kuoya miruri wauga miruri ni uguo ni kuona guoko kwa uma woya ngagutik woya wira kagombe woya ngagutik na waigua agakorwo as many of the opinion uge nei the nays have it the nays have it asante sana.